Muoroto wa igongona-ini ni kuhorohia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ndũrĩrĩ ici ũgitana igũrũ rĩa kiugo mahiũ na mĩhaka. No amwe nĩatĩ ciĩko cia ũici wa mahiũ nĩ ithiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩa 95 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku. Ndũrĩrĩ ici rĩu ikĩhĩmbĩria ũthii wa na mbere. Ni lazima tuendelee kudumisha amani ambayo tumejenga ili programs ya serikali iweze kuendelezwa kwa saa na ule kasi ambao sisi sote tutafurahia. Mwena-inĩ wake gavana wa West Pokot John Nyangapua nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa Boinett, akiuga imaramari nĩ imũrĩkĩtwo na mĩhang'o ya kũiyũkia mahiũ marĩa maiyĩtwo no ĩrathiĩ na mbere. Endeleeni vile mmekuwa mkiendelea. Amani. Hata mkisikia kitu hapo msichukue hiyo, msijue tu hiyo itaisha. Mkisikia nani alikuwa pale msijali. Juzi tuliambia watu ya Karon walipewa mambo ya kunyunyisia maji na watu ya Masikops na watu ya Loro na kwa Nguru wakapewa pia Masikops. Sasa nataka watoe hiyo maji waweke kwa mboka wakule. Tunataka pia hiyo the same thing ikuje Lorogon, Kainuku, Lorogon na Sarmaj pia waende hiyo. Tunataka maji watu wakule. So hivi karibuni tukisikia tunaongea na Nok na sisi wote msijali, tunajali nyinyi kabisa ile ya kweli. Mũmbunge wa Turkana ya mũhuro James Munene akĩũria mũingĩ ũteithĩrĩrie borithi kũmũrĩka imaramari ici. Gũkũ akĩũria arĩithia gũthamathama mahĩmbĩrie thayũ. Angĩ a ambunge arĩa mararĩ igongona-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na Samuel Moroto, Peter Ochakapong, hamwe na angĩ arĩa othe nĩ kuuma West Pokot. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra wa Gunya.